Mwini wa nyimbo cia kigoco nĩwe watũrwa Martha kana ka mami aumĩte Maragwa Murang'a County na okirwo Nairobi mwaka-inĩ wa 1998 ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM hĩndĩ ya tabarĩra ya Kenga Kenga ĩrĩa ĩrehagwo nĩ wakarĩndĩ wa ndeithi mena Mzae Kĩhenjo thĩinĩ wa interview ya ta ithaa rĩmwe watũrwa wa Martha nĩ atarĩirie mathĩna marĩa acemanirie namo oka Nairobi ũũ nĩ hamwe na kũruga mandathi na gũcoka kũmarĩa agagũri na kwendia ndawa cia mĩtĩ eta Dr. Johnson na tigũthomera watũrwa nĩ oigĩte atĩ mbara yake na Karangũ nĩ ĩrĩthira rĩrĩa Karangũ arĩ mũne mbeca baribari ciringi mirioni ithatũ ndũteng'ere harĩa YouTube channel-inĩ ya Sweet Melody Star wone karugano gaka gothe ũraik ũcie na ũsubscribe nĩgetha ndũkahetũkĩrĩrwo nĩ gĩbindi.